Ngai wa iguru ni mutheru, ndenda giko ni mutheru, ndenda nduma ni mutheru, tondu Ngai uyu ni mutheru, na niwe Ngai uria unjitite, niwe Ngai uria gwitite, niwe Ngai uria guthurite na agakwamura, na niwe Ngai uria twaranaga nawe muthenya na utuku. Ati indi kuona ati uria wa mwitire ni mutheru, ona inyuĩ tuikai atheru mithiĩre-inĩ yanyu yothe. Muthiĩre-inĩ waku ukoragwo hana atia? Turi thiini wa mitambo-inĩ ya Jambo Radio ri, muthiĩre-inĩ waku kana mwĩkĩre-inĩ waku wa maundu ukoragwo hana atia? Meciria maku makoragwo mahana atia? Meciria maku makoragwo me mathuku kana makoragwo mari meciria mega? Thugundo icio ukoragwo nacio ri, cia kunina cia kung'aũrania ri, ni ciaku kana ni cia mundu kana ni ciao? Ngai witu Bwana asifiwe sana. Meciria make ni matheru, mithiĩre yake ni mitheru. Ngai uyu ndeciragia uria ngihukia kana uria ngikung'uria wira-ini o wothe. Ngai eciragia uria ngikuongererithia nigetha uteithie ritwa riake. No we ni tondu wa gutonywo ni roho wa uiru na gutonywo ni roho wa umundu, utheru wa Ngai ugathenga thiini waku, mithiĩre yaku igatuika ina giko. No kiugo kia Ngai kiratwira tutuike atheru mithiĩre-ini itu yothe. Muthiĩre waku uria uthiaga ni mutheru, kana ukoragwo na evil minds hindi ciothe, ukoragwo na ruo hindi ciothe, ukoragwo na uiru hindi ciothe? Uiru uyu ugutongoragia niki? Tondu ithe wa uiru ni mucukani na niwe thoguo. Ruo ruru ukoragwo na ruo ri, uiru uyu wa ngoro ukoragwo naguo ri, uru uyu ukoragwo naguo, no ruru uyu ukoragwo naguo wa kuraga ri, ucio ti wa Ngai witu, tondu Ngai witu ni mutheru. Andu ni kwihitha mehithite kiugo-ini kia Ngai, andu ni kwihitha mehithite kigongona-ini kia Ngai, no roho wa uiru, roho wa ruthuro, roho wa rumena ni wa ithe wao uria matongoragia. Ngai witu ni atuiguirire tha ati indi kuona ta uria ati uria wa mwitire ni mutheru, ona inyuĩ tuikai atheru mithiĩre-inĩ yanyu yothe. Ni undu kwandikitwo atiri, no nginya mutuike atheru ni undu nie ndi mutheru. Ni watho wa Ngai ugite no nginya tutuike atheru tondu onake ni mutheru. No nginya tutuike agiriru ni tondu onake ni mwagiriru. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana maundu-ini mothe. Rekei twitikie Ngai uyu mutheru, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai utokĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai uyu mutheru, Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Na ndiamenya kana nĩ kũrengeka yarengeka ĩno ibura, ndiũĩ kana tũrĩ o hamwe. Nĩ acoka? Ndinamenya, ekĩrwo on hold. Welcome to Jambo Radio Network. Nĩrengekire maingĩ mũno ũmũthĩ. Presentation mode. Your line is muted. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe. Tũrerwo tũtuĩke atheru. Ũtheru ũyũ tũrarĩria ũhoro waguo rĩ,
nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũrĩkũ. Niĩ ngĩrora andũ aingĩ ũngĩmera ũhoro wa ũtheru mangĩingĩra fashion and design-inĩ, mangĩingĩra ũhoro-inĩ wa nguo cia goro, mangĩingĩra ũhoro-inĩ wa gwĩkumutha mĩĩrĩ ĩno, no Ngai araria ũhoro wa ũtheru wa meciria na ũhoro wa ũtheru wa mĩĩrĩ itigane na mehia na mawaganu. Nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ no nginya tũtuĩke atheru, ariũ na arĩa ithe witũ tũtuĩke atheru kũna, nĩ ũndũ ona Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru. Ona kwĩ hĩndĩ Musa erirwo rĩ andũ a Isiraeli mathiĩ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona kĩa Ngai, no andũ acio matianyitire, mathire gũthambia nguo ciao na igũrũ, mathire gwĩthamba mĩĩrĩ, mathire gwĩkumutha. No Ngai aragia ũhoro wa ũtheru wa meciria, ũhoro wa ũtheru wa mwĩrĩ, ũhoro wa ũtheru wa mĩkĩre ya maũndũ, tondũ ũiru nĩ ũhakaga mũndũ gĩko, rũthũũro nĩ rũhakaga mũndũ gĩko, rũmena nĩ rũhakaga mũndũ gĩko, njuku igenyo nĩ ihakaga mũndũ gĩko, kuna maathani 10 ma Ngai nĩ kũhakaga mũndũ gĩko. Ũguo tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Jambo Radio ũhoro wa ũtheru wa Ngai. Tũmenyerere maathani 10 ma Ngai, tũmenyerere kiugo kĩa Ngai, tũmenyerere ũthingu wa Ngai witũ, tũmenyerere ũnene wa Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe ũratwĩra ũyũ twĩtĩkĩtie onake nĩ mũtheru. Ũyũ ndĩraria ũhoro wake, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ ndĩrahunjia nĩ mũtheru na ndenda itherũ nĩ tondũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ no nginya onawe, no nginya ona inyuĩ mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, no kururĩre hau atĩ nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Menya Ngai aroiga nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Ũtheru wa Ngai nĩ tũkũũkinyĩra. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũkinyĩre kiugo kĩa Ngai? Nĩkĩ kĩngĩgiria tũkinyanĩre ũtheru-inĩ wa Ngai? Nĩ meciria mathũku, nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu, nĩ gũikara ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũtingĩkuhĩrĩria ũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo na arotwĩka maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩrĩ mwakorwo mũkayagĩra Ngai mũkĩmũtuaga ithe wanyu, owe ũtuagĩra o mũndũ kũringana na ciĩko ciake ategũthurania rĩ, gĩikaragei mũmwĩtigĩrĩte, hĩndĩ ĩno mũtũire mũrĩ agendi gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Menyai tũrĩ agendi gũkũ mũhuro wa riũa, na menyai tũrĩ ehĩtũkĩri gũkũ mũhuro wa riũa, na korwo tũkayagĩra Ngai rĩ, andũ aingĩ tarĩ mũndũ angĩhĩngwo wende kũgwa ũigua mũndũ eta mami wao, oi mami witũ, kana ũkamwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, okorwo agĩtagwo Wanjikũ gakĩmwĩra oi Wanjikũ maitũ. Andũ aingĩ makayagĩra andũ arĩa me hakuhĩ nao, no tarekei twĩmenyerie gũkayagĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tarekei twĩmenyerie gũkayagĩra rĩtwa rĩa ithe witũ, tondũ angĩkorwo nĩ tũmũtuaga ithe witũ rĩ, rekei tũmũkayagĩra mahinda mothe marĩa tũrĩ na thĩna, rekei tũmũkayagĩra mahinda mothe rĩrĩa tũrĩ na ruo, rĩrĩa tũrĩ na kĩeha. Ũyũ ithe witũ twamwĩta nĩ arĩtwĩtĩkaga na atuagĩra mũndũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, atuagĩra mũndũ o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Ngai agũtuagĩra kũringana na ciĩko ciaku, Ngai agũtuagĩra kũringana na ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Tigagai gũtangĩka nĩ tondũ wa andũ arĩa eki ũũru, acio eki maũndũ ma wogogi. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wao. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mekaga maũndũ moru. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũthirĩkagia na makamũnyũrũria. Tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa mamwĩhagia na makamũhĩtĩria mũno, nĩ tondũ wakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ aya eki ũũru. Ihinda rĩa gũtuĩrwo rĩa kinya, ngoro yaku ĩna ruo, ngoro yaku ĩna kĩeha, ngoro yaku ĩtarĩ na thayũ, ũgũtaranĩrio hamwe na andũ acio makũiguithĩtie ũũru. Ũguo nĩ kaba wagage gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ aciaganu. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio makũigagĩrĩra igenyo. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ acio matarũmbũyagia wĩra wa Mwathani, tondũ tukayagĩra rĩtwa rĩa Ngai na Ngai ũyũ agatũigua na agatũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rekei tũtue Ngai witũ, ithe witũ, ũrĩa tũtuagĩra cira na kĩhoto,
na ndathuranagia ibura nĩ kwamba kũrũgamia andũ acio mambe matige mwaka ũcio nĩ tũkũrĩkĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ anga nĩ kũgĩire na kĩrĩa nyingĩ mũno studio kũrĩ ona wĩra ũrarutwo o tũgĩetha wagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũgũtũrekera tu. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwakorwo mũkayagĩra Ngai mũkĩmũtuaga ithe wanyu, owe ũtuagĩra o mũndũ kũringana na ciĩko ciake ategũthurania rĩ, gĩikaragei mũmwĩtigĩrĩte hĩndĩ ĩno mũtũire mũrĩ agendi gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũkorwo tũrĩ agendi mũhuro wa riũa, rekei tũikare twĩtigĩrĩte Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno. Wakorwo wĩ mũgendi mũhuro wa riũa, ikara wĩtigĩrĩte thakame ya Jesu Kristo, ikara wĩtigĩrĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ikara wĩtigĩrĩte Jehova Jire. Wakorwo wĩ mũgendi, no wakorwo we nĩ wagĩkinyire kũrĩa wathiaga rĩ, ndũramakio nĩ ũtũũro ũrĩa ũngĩtwĩriragĩria rĩ, gĩikare ũtegwĩtigĩra Ngai. Na andũ arĩa maikaraga mategwĩtigĩra Ngai rĩ, kana makĩnyũrũragia andũ a Ngai, makĩorotaga andũ a Ngai, magĩũkagĩrĩra andũ a Ngai, nĩ gũkinya makinyire kwao. Na mũndũ ũkinyĩte kwao rĩ, ndakĩũragio nĩ mũndũ. No ithuĩ tondũ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai na nĩ tũĩ wega tũrĩ agendi, no kũhĩtũka tũrahĩtũka, nĩ tũgũikara twĩtigĩrĩte Ngai na twarĩtie ũhoro wa Ngai mũno, na twarĩtie kiugo kĩa Ngai mũno, na tũtigũthurania. Andũ aingĩ manathurania makanitha, andũ aingĩ manathurania ndini. Tareke ngwĩre, gũtirĩ kanitha ona ũmwe, ũrĩ wa Catholic, ũrĩ wa PCA, ũrĩ wa IPCA, ũrĩ wa Theophilus, gũtirĩ kanitha ũtakwĩrĩirwo na ũgaitĩrwo thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakwĩrĩirwo na agaitĩrwo thakame. Menya wĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame, wĩyohanie na kiugo kĩa Ngai, tondũ ndini nĩ irĩthira, makanitha nĩ marĩthira, no kiugo kĩa Ngai weyohania nakĩo gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Rekei twage mũthutũkanio wa iruka na twage gũthurania atĩ ũyũ nĩ wa ndini ĩno, ũyũ nĩ wa kanitha ũyũ nĩ wa andũ aya. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa Ngai witũ atũrĩte ategũthurania, o ta ũrĩa Ngai witũ atũrĩte ategũthurania rĩ, gĩikaragai mũmwĩtigĩrĩte. Ngai witũ ndathuranagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkagĩrĩra mĩhaka ya gũthurania. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩraga mĩhaka ya kwĩta kanitha ũyũ na ũrĩa ũngĩ, no Ngai witũ ndathuranagia, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ ndarĩ mũthutũkanio wa iruka. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ, na mũndũ wothe wĩ muoyo Ngai witũ nĩ amwendete, tondũ akwĩrĩire mũndũ ũcio wĩ muoyo, one waganu na mehia-inĩ angĩrira agarũrũke atigane na waganu wake. Ngai ndangĩthurania. Oige ũyũ nĩ arehĩtie mũno, ũyũ nĩ aroraganĩte mũno, ũyũ nĩ aratharanĩtie mũno, ũyũ nĩ arekĩte maũndũ maingĩ mũno moru. Ngai witũ ndathuranagia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Noguo Ngai witũ atathuranagia makanitha marĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Menya tũrĩ agendi, tũrĩ kĩrĩndĩ, tũrĩ agendi a gũkũ mũhuro wa riũa, na tũrĩ ageni ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrĩ agendi na tũrĩ ageni, nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra. Ũguo rekei twĩnyitithanie na ũthamaki wa Ngai, rekei twĩnyitithanie na kiugo kĩa Ngai. Na mũgendi no ũrĩa rĩrwo na nĩ athĩkaga, na to tũrĩ agendi, mawatho marĩa tũhetwo ma thabarĩ, maathani 10 ma Ngai, rekei tũmathĩkĩre, rekei tũrũmĩrĩre uge wa Ngai, rekei tũrũmĩrĩre tha cia Ngai witũ. Mwathani Ngai witũ arotũrathima mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, marĩa ma mbere, na nĩ gũcoka tũracokire na thutha hanini, tondũ he andũ hahĩngĩcanire na tũtikĩrĩ na ũndũ wa gũkĩtuĩrwo kana wa gwĩkwo atĩa, tũkona tũthome, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru tũnyitithanie na chapter 2. Na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa chapter 1, na ndorete kũingĩra thĩinĩ wa raini ya 17, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ gatarũ kamwe ga karĩa tũhetwo twarĩrie ngumo ya Jesu ho. Jambo Radio nĩ gatarũ ga kumagaria ngumo ya Ngai witũ, na tondũ nĩ tũhetwo kanya na kamweke ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyambararia kana rĩa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, nĩ tondũ na Simeon Peter rĩrĩa etĩkĩririe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aingĩre gatarũ-inĩ gake,
mararĩte ũtukũ mũgima matagwatĩtie kĩndũ ona kĩ, no thutha wa gwĩtĩkĩria tu gatarũ kau gatuĩke kĩgongona, gatarũ kau gatuĩke ga kũhunjĩrio, gatuĩke pulpit, gagĩtuo mathabahu, gatuo mathabahu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamaki iria ciamoragĩra nĩ kũmacaria ciamacaririe. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya 17 maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mwakorwo mũkayagĩra Ngai mũkĩmũtuaga ithe wanyu, owe ũtuagĩra o mũndũ kũringana na ciĩko ciake ategũthurania rĩ, gĩikaragei mũmwĩtigĩrĩte hĩndĩ ĩno mũtũire mũrĩ agendi gũkũ thĩ. Ngwĩciria hau nĩ wanyita wega. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. Hau nĩ ngwenda ũnyite mũno. Nĩ kiugo kĩritũ atĩ nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Maithe maitũ manaikara mĩtũrĩre ya tũhũ na tũgĩũka tũkĩinherit mĩtũrĩre ya tũhũ tondũ tũciarĩirwo mehia-inĩ. Aciari aitũ maciarĩirwo mehia-inĩ, tũgĩciarĩrwo mehia-inĩ, tũciarĩire ciana citũ mehia-inĩ, tũtũrĩte thĩ ya mehia. Nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. Tũtikũũrĩtwo nĩ tondũ wa ũtonga, tũtikũũrĩtwo nĩ tondũ wa mbũri na ng'ombe, tũtikũũrĩtwo nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Ũririkane mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga atĩ nĩ igũrũ rĩaiguire maithori ma mũthĩni, nĩ kĩrĩro gĩakinyĩire Jehova Ngai, athĩni makĩrĩra, monganĩte othe marĩ hamwe makĩrĩra, makiugĩrĩria mũno na ruo rwa ngoro, tondũ gwetio ndũrũme cia igongona matingĩonire, gwetio ndirahũgĩ cia igongona matingĩonire, gwetio mbũri ya igongona kana ndegwa ya igongona matingĩonire. Maithori ma mũthĩni magĩkinyĩrĩra Jehova Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, magĩkũũrwo, no matiakũũrirwo nĩ tondũ wa ndũrũme, matiakũũrirwo nĩ tondũ wa thahabu kana betha. Igũrũ rĩothe rĩkĩrũthĩrĩria rĩkĩona mũthĩni ndarĩ na mwene, Ngai akĩmenya nĩ gũtũma mũriũ wakwa wa mũmwe nĩgetha athiĩ akuĩre kĩrĩndĩ kĩrĩa na agĩkũũre. Agĩtũma gatũrũme gake, agĩtũma mũriũ wake oke akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtarĩ na ndirahũgĩ, gĩkĩ gĩtarĩ na ndũrũme, gĩkĩ gĩtarĩ na ndegwa. Menya ndũrakũũrwo nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa ũraruta, ndũrakũũrwo nĩ tondũ wa taithi ĩrĩa ũraruta, ndũrakũũrwo nĩ tondũ wa magongona marĩa ũraruta, no ũrakũũrwo tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũrakũũrwo no getĩkĩrĩka mũtĩ-inĩ wa muoyo tondũ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 5 nĩ kuonekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũhonokio ũyũ ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio ũyũ wa Ngai witũ ũrĩhĩirwo thogora mũtharaba-inĩ, ũrĩhĩirwo thogora gĩkuũ-inĩ harĩa Golgotha, na gĩkuũ gĩkonekana mũthenya barigici. Saitani akona tatorania gũkagĩa nduma kuma thaa 6 nginya thaa 9, nake mũrũ wa Ngai akaingĩra thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, akaingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra, no aingĩra thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra akaharũrũka kwa ngoma, agathiĩ kuo na ũtheri mũnene na mũrurumo mũnene mũno. Gĩthingithia kĩrĩa kĩagĩire thĩ kuma thaa 6 nginya thaa 9, mũgambo ũcio noguo wakinyire kũrĩa kusimu, agĩtambũrũkia guoko agĩtia ndaimono safi. Ũhoro wa kuohorwo no kũũrio ũkĩonekana. Menya wĩ mũkũũre na ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, menya wĩ mũkũũre na nĩ ũrĩhĩirwo thogora mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũrĩhĩirwo thogora we ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Ngai, nĩ ũrĩhĩirwo thogora na ũigue wiganĩire nĩ thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo wa thakame. Atĩ nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu, ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwakũũrirwo nacio. Na haha ũnyite mũno, twanekĩrĩra thahabu na betha, twanekĩrĩra ũtonga makanitha-inĩ, twanenda gũikarĩra itĩ cia kũrĩa mbere makanitha-inĩ tondũ wa ũtonga witũ,
twanerirĩria gũthurwo itĩ cia chairman nĩ tondũ wa thahabu na fedha, twanerirĩria gũthurwo itĩ cia maciarĩro nĩ tondũ wa thahabu na fedha, no ticio ciatũmire tũkũrwo. Twakũrirwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, twakũrirwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno, akĩrekia mũriũ oke nĩgetha akũre kĩrĩndĩ. Nake mũriũ agĩũka agĩtembũrangwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, igũrũ rĩothe rĩkiuga we nĩ wagĩrĩire, igũrũ rĩothe rĩkiuga we nĩ wagĩrĩire, athuri arĩa 24 makiuga we nĩ wagĩrĩire, we mũmethũri wa tũtembe, ciũmbe inya iria imwe ikiuga we nĩ wagĩrĩire, tondũ thĩ ndĩnakũrwo nĩ thahabu na fedha, thĩ ndĩnakũrwo nĩ ũtonga mũnene, thĩ ndĩnakũrwo nĩ ũtonga ũrĩa andũ monaga na maitho, thĩ yakũrwo nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Tũkũrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, niĩ ngũrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, ndikũrĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona we ndũkũrĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũthiaga kana kanitha ũrĩa ũthiaga, ũkũrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, ti nĩ tondũ wa fedha ciaku, ti nĩ tondũ wa indo ciaku, ti nĩ tondũ wa ũtonga waku, ti nĩ tondũ wa gĩthomo gĩaku, nĩ gũkũrwo tũkũrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kanitha ciana thingitha, kanitha ciana tũrwo na ciana tũkanga, no kiugo kĩa Ngai gĩtiatũkangaga, kiugo kĩa Ngai gĩtiatũranagio, andũ manegaĩra andũ makeikaria nao, no Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ti ũingĩ wa andũ ũtũmaga mũndũ oneke te mũkũre, ti kũihũra gwa kanitha gũtũmaga kuoneke mũndũ te mũkũre, ti kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha gĩtũmaga kuoneke ta wĩ mũkũre, tondũ maandĩko nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru, ndũkanoimane na mũingĩ thutha ũthiĩ ũkagere ngero, ndũkanoimane na mũingĩ thutha ũthiĩ ũgathũkie wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Menya ndũkũrĩtwo nĩ ũndũ wa thahabu, ndũkũrĩtwo nĩ ũndũ wa fedha, ndũkũrĩtwo nĩ tondũ wa hinya waku, ona kana gĩthomo gĩaku kana degree ciaku, ona kana masters ciaku, ũkũrĩtwo na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, ũkũrĩtwo na ũndũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ariũ na arĩ a ithe witũ. Menyererai kuona ta mũkũrĩtwo nĩ tondũ wa mĩgũnda yanyu ĩrĩa mũheanĩte makanitha mako, menyererai mũtikone ta mũkũrĩtwo nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo, no mũkũrĩtwo nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, mũkũrĩtwo nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tareke ngũcokerere raini ya 18 nĩgetha ũnyite na ĩingĩre meciria-inĩ maku, tondũ we waneciria to kũrĩtwo nĩ tondũ wa magongona marĩa ũrutĩte, waneciria to kũrĩtwo nĩ tondũ wa harambĩ iria wĩtagwo na ũgathiĩ kanitha, ndũkũrĩtwo nĩ tondũ wa harambĩ icio, ũkũrĩtwo nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani Ngai witũ arũnĩte na mĩtũrĩre mĩũru ĩrĩa maithe maitũ mageragĩra, nĩ mathiaga ogo-inĩ, nĩ mathiaga ũragũri-inĩ, nĩ metĩkĩtie thakame ya mbũri na ya ng'ombe, no ũmũthĩ twĩtĩkĩtie thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya na thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Tũrĩ ho thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ithuothe twĩkuo nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Ndagĩka-inĩ na ithaa nĩ ngwenda kũmwacua ndĩmwĩre tũtikũrĩtwo nĩ tondũ wa indo iria ibuthaga. Menya thahabu nĩ ya gũkũ thĩ, menya fedha nĩ ya gũkũ thĩ, menya mĩgũnda nĩ ya gũkũ thĩ na nĩ ĩgakũnjwo ta irũa, thĩ nĩwe gĩkũnjwo ta irũa, nĩ mwene yo na mwene igũrũ, ona thĩ ĩno no ĩgakũnjwo. Ũtonga ũcio wĩtĩaga naguo no ũgakũnjwo, maũndũ macio wĩtĩaga namo manene no magathira, no menya ũkũrĩtwo ti nĩ tondũ wa indo iria ibuthaga, ũkũrĩtwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Tũraria ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩtacenjagia, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩtarĩ kaũgũ, thakame ĩtarĩ kaũru. Neno thakame nĩ ĩhonagia, neno thakame nĩ yohoraga, ĩno thakame nĩ ĩteithagia na nĩ ĩgunaga. Andũ arĩa mekwenda kũgunwo nĩyo nĩ magunĩkaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
ati twakurirwo nigetha tutigane na mithire itu miuru, tukuritwo tutigane na miturire ya kinduire, tukuritwo nigetha tutigane na miturire ya ihumo citu, tukuritwo nigetha tutigane na maundu maria matangigocithia Ngai uria twendete. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni twatigiirwo maundu matagocithagia Ngai, ni twatigiirwo igongona cia polygamy by itself, ni twatigiirwo magongona ma curses, ni twatigiirwo magongona maritu, ni tutigiirwo maundu maingi muno, na ni tutigiirwo uhoro wa gwitigithukania na all the generational curses ciothe ni twitigithukania inacio. Mithire ria maithe maitu mathiaga nayo twitigithukanie nayo nigetha tukurwo ni thakame ire raitikire mutharaba iguru. Ngai witu amurathime na mwike wega. Thiini wa laini ya 19 igoke gatwira atiriri, twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na twi thiini wa marua maria mandikirwo andu othe ni Petro chapter 1 riu twi verse 19, na nigwendaga nigetha turikie chapter 1 iyo yothe umuthi. Next time tugerie kuingira thiini wa chapter 2. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, no ni thakame ya goro muno ta ya gaturume gatari na kaugu ona kana kimeni, na niyo thakame ya Kristo. Taigua, iyo niyo yatukurire, iyo niyo yatugurire, iyo niyo yatutheririe. Mwathani arogocwo. Ati ni thakame ya goro muno. Ino tithero ni thakame ya goro muno tondu yaheanirwo iguru. Ino ni thakame ya hinya muno ya gaturume gatari kaugu, gaturume ka Ngai, gaturume keriri, muheani kirira wa kugegania, mwene thayo, mwene kuhonania, ndagitari wa madagitari, murutani wa arutani, munene wa nene, Ngai uyu arotuiguirira tha. Thakame ino yake ya goro muno niyo yatutheririe, niyo yatugurire, niyo tuhotanĩire, na ni thakame itari kaugu kana kameni, na niyo thakame ya Kristo. Niwetikania na thakame ino ya Kristo iguthambie na igutherie. Mandiko makoiga atiriri, nake niwe wathiriirio o mbere thino itanombo, ati niwe ugeka uguo, no niaguranĩirio o ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya ni undu wanyu. Ĩti-itherũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aguranĩirio ni undu wa ihinda rĩrĩ ni tondu wakwa, ni tondu waku. We muthuri ũyũ menya mũrũ wa Ngai aguranĩirio ni tondu waku. Menya mũrũ wa Ngai aguranĩirio ni tondu waku. Mwathani Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. Ariũ na arĩ a ithe witu, Ngai witu aguranĩirio ni tondu witu, o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya tũrĩ, o nginya ũhoro-inĩ ũrĩa ũhotanĩirwo ni Ngai, ũhotanĩirwo ni tondu wa kũguranĩrio kwa Jesu Kristo, ũhotanĩirwo ni tondu wa kũguranĩrio kwa mũrũ wa Ngai. Mwathani Ngai witu arotuiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witu arotũririkana ati nake niwe wathĩrĩirio o mbere thino ĩtanombwo, niwe wathĩrĩirio o mbere thino ĩtanombwo, ati niwe ugeka uguo, na niaguranĩirio o ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya ni undu waku, ni undu wanyu, ni undu witu. Ngai atuiguĩrĩre tha. Mandiko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 21, o inyuĩ mũtuĩkĩte agwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ akĩmũhe riri, aheirwo riri ũngĩ. Jesu egũkũ mũhuro wa riũa arĩ na riri wa ũmũndũ tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, no rĩrĩa atigire gũtuĩka mũndũ agĩingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra ũmũndũ ũgĩtigithũkanĩrio hau harĩa atuĩkanĩire, akĩhumbwo riri ũngĩ, akĩmũhe riri nigetha mũtũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Aheirwo riri mwerũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, akĩheo riri mwerũ wa kũguranĩrio kwerũ, akĩheo riri ũngĩ wa gũtĩithia Ngai. Menya riri ũcio Jesu arĩ naguo nĩ wa tondũ nĩ atoririe thĩ. Riri ũyũ mũrũ wa Ngai arĩ naguo nĩ tondũ nĩ atoririe kwa ngoma. Riri ũyũ Jesu Kristo ahumbirwo na akĩheo nĩ tondũ nĩ atoririe gĩkuũ. Riri ũyũ aheirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ atoririe athamaki othe a thĩ, akina Herode, akina Pilato,
na muthamaki Nero na Kaisari Agosto, acio the muthamaki wa thamaki ni atoririe na umundu, na thutha wa kuma umundu-ini abo mutharaba iguru riri uria humbirwo ni wa kuonania ni ndatoririe athamaki othe athi riria ndari muhuro wa riwa, ni ndatoririe na ni ndarutire kirindi wira uria wandumite ngakirutire, ni ndahonokirie kiria wandumite ngahonokie, ni ndakũrire kiria wandumite ngakũre, ni ndarugamire ithenya-ini ria ndurume iria thini magaga ya kuruta ni tondu wa igongona, ngirugama ithenya-ini ngirutwo ndi ta ndurume, ngirutwo ndi gaturume ka Ngai, ngirutwo ndi gaturume keriri, riri uyu nikio gitumite wonekane. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, Ngai witu aromurathima ariu na ari ithe witu, na Ngai witu arotuma muture mwitikitie na mwirigireire maundu maya ndiramwira, na muture mumehokete na mwihoke thakame ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno, thakame ria tacenjagia ona kana ikagaruruka. Oinyuĩ mutwikite agwitikia Ngai na undu wake, owe Ngai uria wamuriukirie oime kuri aria akuo akimuhe riri, nigetha muture mwitikitie na mwirigireire o Ngai. Mwathani arogocwo. Turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, no kuri na maundu maria turathii tugithomaga iguru ria riri wa Ngai na iguru ria thakame ya Jesu Kristo uria hotanite. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa laini ya 22 na twi thiini wa Petero wa mbere chapter 1 verse 22. Kuona ati ni mutheretie mioyo yanyu ni gwathikira uhoro uria wa ma, mugagituika o kwendana na ariu a ithe witu hatari uhinga ri, endanagai o kwendana na ngoro cianyu. Uhoro wa wendo, wendo ni ucayanagira, wendo uria Jesu atwendete naguo ni wendo munene, na nikia tucaire akineana na akiruta riruta rimwe riega na riganu ni tondu wa wendo, agicaira wira wa ithe, ni gucaira acaire wira wa ithe tondu ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Ngai. Acaira wĩra wa Jehova Ngai akimenya ni kwinengerana ngwinengerana, ni kwiruta ngwiruta ta mbũri, nigetha andũ aya Ngai wakwa, andũ aya baba monekanirwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Agitucaira, ni ucairwo ni Jesu Kristo, ni njairwo ni Jesu Kristo. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha, kuona ati ni mutheretie mioyo yanyu ni gwathikira uhoro uria wa ma, mugagituika akwendana na ariu a ithe witu hatari uhinga ri, endanagai o kwendana na ngoro cianyu. Mwathani Ngai witu arotuiguĩrĩra tha. No tuhote kwendana hatari uhinga, no tuhote gucayanira hatari uhinga. Ngai witu arotuiguĩrĩra tha, na Ngai witu arotwarana hamwe na ithuĩ, na arotwĩka maũndũ mega mena ũtugi wake. Na Bredi ndona nĩ yarengeka rĩngĩ, no tũgũgĩthiĩ na mbere tondũ ona nĩ gũkĩrĩkia Welcome to tũrakĩrĩkia. Jambo Radio Network. Hallelujah. The conference is in present. Matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 23 nĩ tuima raini ya 22, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũciarĩtwo rĩngĩ, mũciarĩre ũrĩa ũtoimanĩte na mbeũ ĩrĩa ĩbuthaga, tiga o ĩrĩa ĩbuthaga na ũndũ wa ũhoro wa Ngai, o ũhoro ũrĩa wĩ muoyo na ũtũũraga tene na tene. Tondũ rĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, na ũthaka wao wothe ũtariĩ ta wa kĩro kĩa nyeki. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũthaka ũcio wĩnaguo no ũrĩitĩka. Na ndwambagĩrĩria kũrutwo magego mothe, ũthaka ũgĩitĩka, ũkĩrutaga igego rĩa na haha mbere, Ngai nĩ agũteithie. Wona nĩ warutwo magego merĩ, ona wekĩra ma plastic kai no gwĩkĩra, ona wekĩra ma gold kai no gwĩkĩra, ũthaka nĩ wambĩrĩirie gũitĩka. Menyerera mũno, Bwana asifiwe sana, tondũ ũtariĩ ta nyeki. Nyeki nĩ yũmaga, nyeki nĩ yũmaga. Ũthaka wa mũndũ wambagĩrĩria gũitĩka na kuma magego. Na nĩ tũrĩ thoma ũhoro ũcio, nĩ tũkũrora na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai witũ atũteithie. Ũthaka wa mũndũ wambagĩrĩria gũitĩka na mũndũ gwĩkũnja haha gĩthithi.
uthaka wa mundu ambagiria guiteka ukamenya haia na mundu ni akurire tarora haha uria kunjanite ha ngingo-ini naho ni hambagiriria gukura ukona ukunjanire uthaka wambiriirie guiteka mwathani arogocwo muno no wite uretia na ni ngukurora haha ngingo nyone uria hahana na haha thithi uria hahana tucuri twambagiriria kuma haha uguo twahoiti thithi ukambiriria guthira na no mwitio winaguo ni ukinyirie miaka 40 na no nguthi menyerera thumbi yaku muru na mwari wa ithe witu menyerera uthaka waku urorete guiteka ta nyeki ona wambagirie nginya turinko tutu na tu ni tungi turutururaga mundu na Ngai atuteithie tau ni kwihinde ndendete muno kuiga moko uguo nigetha makoneka ni mathaka ni mega ndwarani no riu ndingi maiga riu ari na ithe itu ndimaigaga uguo tondu ni maroneka migutha nikigeire no Ngai ni agituteithie na Ngai witu no mwihokeku muno maundu-ini mothe ati andu othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe utariĩ ta wa kĩro kĩa nyeki nyeki ĩyo nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka ona kĩro gĩaku nĩ kĩambĩrĩirie gũitĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona tene rĩ harĩa ũrarũgaga tiho ũrarũga rĩu tene ũrarũgaga tũmĩtaro twĩrĩ ũnyitithanĩtie rĩu ũrarũga kamwe ũgatoboka kamwe Bwana asifiwe sana menya nĩ wambĩrĩria kĩro nĩ kĩambĩrĩria gũitĩka na no gwĩtĩĩa ũretĩĩra ũthamaki wa Ngai no kwĩona ũreona tene nĩ ũrehumbaga nguo na ikanyita mwĩrĩ ũmũthĩ ũyũ thikati thiũrũrũkaga ũguo uthaka nĩ wambĩrĩirie gũitĩka menyerera ũmenye atĩrĩrĩ ũhana ta nyeki ĩrĩa ĩruraga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ hatirĩ Ngai witũ atũteithie tondũ he mũndũ ũmwe wa Ngai warigithanĩrio na nyeki ĩtagwo gĩtoka gĩa gĩthaka akĩrwo na agemete ũrĩa agemete na ũgĩ ũrĩa wothe ahetwo nĩ Ngai atĩ ndagemete ta gĩtoka kĩmwe gĩa gĩthaka Ngai witũ nĩ mũiguaga tondũ rĩrĩ andũ othe mahana ta nyeki hau wĩkĩre tikie na wĩrore ũrĩa ũrekaga ira ũmenye tiguo ũreka ũmũthĩ ndakwĩ example na niĩ ona inyuĩ mũrĩ aira tũkĩambĩria Theophilus ndaigaga ciero ũguo cikoneka wega Bwana asifiwe sana rĩu na kũrenga ndirengaga ita imwe nĩ ndaihu gũkĩra iria ingĩ tondũ rĩrĩ haleluya maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia ari na rĩrĩ witũ tene tuokĩraga thaa 9 ngahunjia nginya thinacara ũmũthĩ ũyũ na mathaa merĩ nĩ maranema tondũ rĩrĩ kĩro nĩ gũitĩka kĩraitĩka ĩtĩkĩra kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩtĩkĩra gũikara wega tha-inĩ cia Ngai tondũ onawe ũguo rĩ tiguo warĩio Bwana asifiwe sana na haha andũ matiendaga kwĩrwo na haha nĩho tũnganaga na andũ ameta habari mathĩ ni wewe habari mzee ni wewe ngũrĩte ngĩkũrĩmĩra ũkarumwo ũgathinĩkanio no mũndũ wa mũroro ũguo tarĩu niĩ menyaga ndĩ mũkũrũ na twana tũrĩa ndatigĩte mũciĩ tukĩrĩ tũnini rĩu thiaga ngakora twana twao tũkanjĩra atĩrĩ hooks ukoaje nginya ngehitha ngariu Ngai aya mamatirona nginya ona ndĩna ũrĩa hana maranjĩta guka ũngĩkaigua njĩria gwĩtwo guka ũmenye ũthaka wa kĩro kĩa nyeki nĩ wambĩrĩria gũitĩka ũbatiĩ kũrũgama wega onawe nĩ ũriũrio ũrũgame no ngĩenda kũmenya wĩ mũkũrũ ũthiĩ ũrũgame mbere ya twana-inĩ twĩna mĩaka 3 4 tũtingĩgwĩta nginya anti umetolewa ũgwĩtwo cũcũ siu ni cũcũ siu ni grandma ukamenya ni ũkũrire mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgatiga mwĩtĩo mwathani arogocwo tondũ rĩrĩ andũ othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe ũtariĩ ta wa kĩro kĩa nyeki ĩyo nĩ yũmaga na kĩro kĩayo gĩgaitĩka rekei twĩtĩkĩre nĩ tũcenjetie rekei twĩtĩkĩre muonere witũ wa maũndũ nĩ ũcenjetie ta rĩu rĩ tene rĩ harĩ ũrĩa ũrekaga maũndũ rĩu ũrathiĩ ũcenjetie ũgarũrĩte kahora kahora ũkonaga tene ũrokĩraga thaa 11 ũgokĩra ũkanyua tũmaĩ tũhehu rĩu ũrenda tũmaĩ tũraru mũno na mũno ithe itũ tondũ mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩnyitanaga Ngai arogĩgũteithia mũno na Ngai atũmenyithie ũguo nĩguo kũrĩ Bwana asifiwe sana na mwĩtĩkĩre nĩ mũrakũra andũ a Ngai mũtikone ta mũrĩ o anyinyi nĩ mwaigua mwĩtĩkĩre mũrĩ akũrũ na nĩ wega gwĩtĩkĩra mũrĩ akũrũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku menya nĩ kĩro kĩraitĩka nĩ kĩro kĩa nyeki kĩraitĩka menya we wĩ kĩro na nĩ gũitĩka kĩraitĩka mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tene nĩ ũngĩahotire kũgoca nyĩmbo 5 kĩrũmanĩrĩrio
ai rĩu ona igĩrĩ unogaga ona ũgakinya mũciĩ ũkoragi inogetio nĩ kina no kanitha thire nĩ kĩro kĩraitĩka wĩthia kĩrĩ gũthira ũrathira mũno na mwathe wa ithe witũ ũreciria ũrĩ ũmwĩthĩ ũreciria ũrĩa ũrekaga maũndũ na mĩaka 20 nĩguo ũreka rĩu na mĩaka 40 Ngai witũ arokĩgocwo mũno Ngai amũrathime tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Ngai nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe ũguo wĩtĩkĩre gwĩtwo cũcũ wĩtĩkĩre gwĩtwo guka tarĩu kwĩ hĩndĩ ndĩraingĩrĩte matatũ-inĩ ngĩkora andũ aya makĩĩtaga Gen Z ngĩrwo we patieni huyo mzee kiti mangĩ makangiuga oi baba witũ na nguonete ndĩna hinya wa kũrũgama aya marona mũndũ mũkũrũ na makona mũndũ ũcio tatarona nĩ ũrona cũguka wanyu ũrĩa wonaga ona ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩguo mũkũrũ aratwarithia ngari atĩa mũndũ ũyũ nĩ arona kũraihu tondũ ũrona mũkũrũ ũguo nĩguo ũronwo nĩ kana karĩa ka mĩaka 3 kaiwa ndota karona cũcũ mũkũrũ guka mũkũrũ nginya ũkũnjanĩte gũkũ nawe ũreĩra wĩ mũndũ kũrĩ menya kĩro nĩ gũitĩka kĩraitĩka na nĩ gĩitĩku mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia mũno maandĩko makoiga atĩrĩrĩ no menye atĩrĩ nĩ umĩte kĩrathi-inĩ gĩa gwĩtwo tata na anko waigua kwanja nĩ wehera kĩrathi-inĩ kĩa anko tiga wĩtirwo anko nĩ andũ arĩa makĩagĩrĩire gũgwĩta anko na tata ũigue rũrĩrĩ rũngĩ rũragwĩta cũcũ ambĩrĩria kũbanga indo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko makoiga atĩrĩrĩ haleluya no rĩrĩ kiugo kĩa mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene nakĩo kiugo kĩu no kĩo kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩirio Bwana asifiwe sana kiugo kĩu nĩkĩo kĩega kĩa ũhoro ũrĩa mwahunjĩirio Ngai witũ amũrathime gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩtũũraga tene na tene na gĩtikũraga gĩtihana tawe ũkũraga gĩtihana ta niĩ ngũraga Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno no ngenda ningĩ na kũmenya mũndũ ũngĩ nĩ mũkũrũ ũrĩa ũroretwo nona haha ũguo kanyamũ gaka ũngĩkona mũndũ rĩmwe nĩ gũkumutha haha ũkamenya nĩ ta kĩrĩa na nĩ hambia kũhana ta kena kahũiti tũtũ tũthũng'wa tũtũ rĩ Ngai witũ nĩ atũteithie rekei tũhoe Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga mĩĩrĩ ĩno na ĩgakũra no kiugo gĩaku gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na wĩ Ngai mwene hinya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũtũhe gatarũ gaka twarĩrie mũgambo wa Ngai ho rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra reke tũmenye ihinda rĩrĩ twaheo ona kana kĩro nĩ gĩitĩku ndagĩka iria tũkũhunjĩria ho nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai athuri nĩ mekũgarũrũka atumia nĩ mekũgarũrũka ona anake na airĩtu na ciana no mekũhonoka na moimbũre moige Jesũ nĩ mwathani Ngai kĩgongona kĩama tũhotithie gũikara wega-inĩ waku tondũ nĩ kũrora ũrorete kũgĩra kanitha ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio na arĩa othe marutaga wĩra kuo mwathani mahũthĩrie ũtungata wa Jambo Radio mahũthĩrie wĩra ũyũ wĩ mbere yao nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje na tondũ nĩ metĩkĩrĩte mĩtambo ĩno ĩkorwo ĩ gatarũ gaku Ngai ndũkanareke rĩrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa Aisiraeli moimirwo njĩra nĩ andũ a Ammonites na Amobite mamathekerera kũmathekerera tu kũmoima njĩra tu na kũmanyũrũria nĩ wamaherithirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matũhete njĩra nĩgetha tũhunjie kiugo gĩaku Jehova marathime rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndaneana mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku ndaneana andũ arĩa othe megũtũthikagĩrĩria na megũtwĩroragĩra moko-inĩ maku arĩ mĩtambo ya Theophilus TV kana Mũrata wa Ngai TV ona mĩtambo-inĩ ya YouTube ithuothe tweiga moko-inĩ maku na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho rekei tũhoe nĩ tondũ wa mawĩra maitũ Ngai we ũrathimaga wĩra wa moko maitũ we ũrathimaga mĩnoga itũ na ũkarathima thigino itũ rathima andũ aya arĩa marĩ mawĩra-inĩ
aria Ngai kigongona kiama aria mari biacara-ini marathime ni tondu wa wega waku matongorie maundu-ini mao mothe aya Ngai uheaga indo ciao makanyitirira mitambo ya Jambo Radio Jehova monekanagira muthenya na utuku ritwa riaku rirogocwo rathima wira wa moko mao tondu ucio ni unduire waku tondu ni utwirite ni uri rathimaga wira wa moko maitu na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho ndahoya ni tondu wa andu aria othe marwarite aria mari mathibitari-ini na aria mari micii-ini we ohonanagia we watwira ni kiro giitikaga Ngai tuiguirire tha tumenye ni kiro giitikaga ni withi uthiraga ritwa ria Ngai witu rirogocwo aya arwaru mahonie no monekanire ni tondu ni andu aku na ni urutite igongona iguru ria mirimu ino mahonie ni tondu ni uri tha na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani ni ndahonoka ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndetikia ni ngaga ya iguru rieru ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi Ngai wakwa mwathani wakwa aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani mahonokie no mandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene no mandike ibuku-ini ria kiririkano Ngai kigongona kiama na tondu ni metikira gukumbura guku thi nawe ni ukamuimbura iguru na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho ni tondu